Ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakuhe. Dial *811*447# to get mwana wakwa. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Yes, Kama, good morning. Yes, good morning. Kohana atia? Gotire na rugue thayo. Niona ni ndiri moru de mwega. Na kuria nyimite ni kwega. Neguo ni wega. Yes. Ni muthenya mwega uyu Ngai atuhe wa gatatu mweri 19 mweri wa 3 2025 mwiroreri geithika haria hothe uri ni hakwa ndire na uru. Neguo. Niona ni ndaira no kwira Ngai ni wega. Tondu mbura uraura mathaa mega yairo tuko. Riu tuko ndiragiriria andu marute wira tarugi tukiambukurite karethi gakongwe. Ni wiguite mbura yo? Ndi meiguite amu ndauma guku ri ona itakomete ri iranjia kura. Mbura ri kwanjia kura ni ndionaga toro. Niki? Ni undu wa kiria inagana ri. Irume ndete irume. Marurume kiria kiu. Kwanja gukiura urokoro kwanja nyumba-ini ya mabati. Gukarogota wega uri tari. Riu ngatu tofauti tondu ni kai ndingihona. Ona njigua kuri andu angi mundu atangiwona nginya atahoretie thitima. Kwimendete nduma. Niona ndirerie uria mundu ehingica gokaiga atireke ndirorere kindu TV ni utuko. Ndikoraga ndiraurogotire pi. Riu ni wega twibange atiriri. Iyo raura utuko ni guka ya rucini. Ona ya rucini ni roka iriro ya rucini ni irakiura mieri 3 nigo ndironire murathi wa riera agitwira ino ni mbura iria nene ya mweri wa 3 mweri wa 4 nginya mweri wa 5 niko jiajia tene kana niki nikwa ihajia riria riagiriire ni ya Ngai amirehe riria yagiriire. Kama good morning reke tuthome kuguuririo 3 muhari wa 20 na ndaruta thini wa Bible mundu kona Bible thimu-ini yake ri ni tutumagirwo verse of the day. Verse of the day kana kuguuririo ni yoitagwo riri Revelation. Verse of the day no ndu mona kuga kiugo kia muthenya. Haya kuguuririo 3:20 tathikiriria turathikiriria muno twigutu ndugamite murango-ini ngiringaringa mundu aigua mugambo wakwa na ahingure murango nigutonya thiini kuri we ndianire nake arianire nani ndi murango-ini ngiringaringa. Mundu aigua mugambo wakwa na ahingure murango nigutonya thiini kuri we ndianire nake arianire nani. We ati tathikiriria ndi murango-ini ndugamite ngiringaringa mundu aigua mugambo wakwa na ahingure murango nigutonya thiini kuri we ndianire nake arianire nani. Icio kire cigo njega piu hau etakire ndo wakuongerera ona itari muhunjia njoroge ngeciria haha arerwo murango ri ni ngoro-ini ya mundu. Etiguo ni ho mwathani aroiga araringaringa ngoro yaku wetekira atonye ngoro-ini yaku ri mukurianira nake ngana mundu murariana ni muingira ni muhunguranite ngoro neguo yes riu koguo ni kuguririo 3 muhari wa 20 mwathani arathime ciugo ciake na rio ritwa riake riamure ritura rigocagwo tene na tene nigutuike guo na turari uhoro wa Ngai mutura muoyo Ngai wa matuine Ngai uria tugaga ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe agakorwo ari mwega. God is good all the time and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na witeki uguo no tore witeketi uguo ati Ngai ndacenjagia mundu ni ocenjagia niguo na ndirathio na mbere na kutenda wema na kwenda zangu. Tenda wema nenda zako. Muthenya uria gukanirwo neria makanirira mawega maka maure ithaa rimwe nirigathira
Mawega mau makianĩrĩrwo. Makianagĩrĩrwo. Koguo nĩ ndio harĩa ndoigire hatenda wema nenda zako. Twire ukwenda. Yes, yatirĩ tombe tũrore kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ cierĩ. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Tũgĩthiaga gũcirora ngwĩre rũcinĩ rwega gũkorwo na MCA wa Mutira. Mutira ward nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Bathe nĩ matukũ maingĩ iterĩga gũkorwo na mũgeni kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tũkorwo na MCA Kawangũi kuma kũrĩa Mutira thĩinĩ biũ Kĩrĩnyaga county. Haya, nĩ tũgũcoka na nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ Mr. Kamau. Yes. Etagwo Muturi. Muturi. Nĩ wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Amco. Tũgũkorwo nake. Muturi wa Amco. Tũgũkorwo na Muturi wa Amco. Tũkĩendia mĩgũnda kwanjia thaa 2:30 nginya thaa 3. Nĩ weka wega nĩ kuga nĩ Muturi wa Amco tondũ gwĩcirĩtie karĩ Muturi wa Mũirũ. Aca. Aya, ndacoka ningĩ ndona no ũkorwo ti Muturi wa Mũirũ, karĩ wa Mbũi wa Mũturi. Aca. Ndacoka ningĩ ndona ca karĩ wa Nderi wa Mũturi. Aca. Ndacoka ndona ca karĩ JB Mũturi. Aca. Ndacoka ndona ca ndariũ kana nĩ Mũturi wa Kĩgano. Aca. Kumbe nĩ Mũturi wa Amco. Mũturi wa Amco nĩwe tũgũkorwo nake. Na gũkũ kwa Inooro ndamenya ona ndĩrecirĩtie ũguo kwĩ Mũturi aingĩ mũno. Mũturi wa Magweta. Ũyũ etagwo James Mũturi. James Mũturi. Kambuni yake etagwo Amco Properties. Karibu sana James Mũturi. Atwĩre indo njega rĩ. Itigarĩire ko wa Gĩthĩnji. You are very very right. Reke ngĩkwĩre kaĩ mũthenya wa ira ndĩgweterera arĩa angĩ magĩeterera rĩrĩa ndĩraiguire Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ nĩ atana. Ndĩreterera niĩ na ndikwaja ndĩrarĩ hau live ndĩrorire yothe live nĩgetha njigue no he kĩndũ gũtirĩ kiugo kĩrahĩtũkire. He kĩndũ arangenirie nake. Araugire atĩ Mheshimiwa aragũkenia. Ũndũ ũngĩ mũikia riko. Ndangĩtega na mĩario yake. Kumana mũgeithie mũno. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nĩtũretereire. Na media yothe ĩrarĩ kũ nginya international media. Tũretereire mũnene ũgwete o kaũndũ no nĩ ũrakĩgwetire macio ũragwetire na nĩ mega na nĩ magĩkĩrwo nĩ ngathĩti cierĩ. No iria cioya ũritũ mũno ngathĩti ya Daily Nation nĩ cia itoi. Makatel nĩ kiugo gwethaga kĩa Katel maumĩte kũrĩa Mexico magoka gũkũ gwitũ harĩa na manga makaiga kĩganda maigĩte kĩganda gĩa kwĩhithania kĩganda gĩkehithania gĩa tene gĩa gũthondeka ndawa kumbe nĩ gĩa gũthondeka ndawa njũru ndawa ĩragwo ya kututumua misuri ndiamenya na gĩthweri na gĩkũtũ ngiuga atĩa tondũ na gĩthũngũ ĩrerwo atĩrĩrĩ ndawa ĩyo ĩkaga ũguo ni iteithagĩrĩria na kuongerera rĩrĩ kengore na gĩthũngũ mandĩkĩte atĩ he ũndũ ngũthomete mandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkaga atĩrĩrĩ it stimulates the central nervous system ũguo nĩ kuga atĩa nĩ canjamũraga mũndũ yani nĩ ndawa ya kũrebia na njĩra nguhĩ nĩ ya gũcanjamũra tombo Ruma nĩ manyitirwo mĩkora ĩno nĩ yanyitirwo nĩ kũgerera ũgũteithania gwa thirikari ya Kenya na thirikari ya America mweri wa September mwaka ũcio ũrathirire no nĩ makĩgeretie no nĩ mararinkwo na gĩkatero kĩnene mũno nĩ America ĩgeka ũthuthuria nginya kamenya kũrĩa mehithaga na ndawa icio rĩ kũratuĩka tũgũoiga rĩ nĩ ina warie mũnene mũno na nĩ andũ aru mũno aya nĩ criminal nĩ international kũraga nĩ mekũraga mangĩona tarĩ ũragirĩrĩria na tũgakĩrwo haha kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte ũhoro ũyũ wa ndawa cia kũrebia ũthiĩ mũno kwajata gũkũ gwitũ Kenya nĩ tondũ wa ungumania ndeto icio ingĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ nĩ ũrĩa aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Kericho marejistĩte namba ciao cia thimũ monganagie mbia nacio mũndũ akaregister namba yake ya thimũ ũgathiĩ wĩ wa kanjũ ũkarengerwo cia business permit haiya ũrarĩha mũndũ nĩ thirikari mũndũ nĩ county yani ine Kamau hau nĩ hega ati niwe woya parking ya Kiambu ona ndio ma parking yani tũragwa thimũ-inĩ yaku niwe ũtũmagĩrwo mbeca we nayo kanengera county how nĩ tũkwĩrwo hau nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩwe auditor general ũrathuthuririe ũhoro ũcio na mangĩ maingĩ agundũrĩte rĩu ndiakĩmenya ũrĩa ciũria iria ndĩũragia gwa county hena maũndũ maingĩ udita agundũrĩte Njoroge morĩa mbia cianyuĩrĩagwo kũrĩa gwa thirikari cia county ngathĩti ya The Standard ĩratũrehera CS warĩrĩ PS warĩrĩ wa ICT ũnwe PS wa Kabogo wa ministry ya Kabogo arerwo atĩa mũndũ gwĩtwo Professor Edward Kisiangani arerwo atĩ nĩ atuĩkĩte thũ ya wandĩki wa mohoro gũkũ Kenya tondũ kũratika he mbeca aratumire station ĩno aya The Standard Standard he tũbeca tũreka atĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũguo mamwĩta thũ
ya wandiki wa mohoro nginya memerekia tondu wa kaundu kao nake Njoroge tuthomere mohoro ma thinacara mwiroreri ungenda gutwira kaundu twire namba itu SMS ni 22488 na ungenda kwarania na ithuĩ na njĩra ya mitandao harĩ ya YouTube channel itu ya Inooro TV ri we hau live baba wa Ngaruia ri niwe Ngaruia senior njĩraga atirĩrĩ mundu ugutonyerera ngũĩ ene nĩ ta kũnyita kĩgũi matũ tengi wa gĩthĩnji nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari ya Kenya nĩ ĩhotete kũrũgamio kũragwo kwa Margaret Nduta mũirĩtu ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wa kũnyitwo na ndawa cia kũrebia. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki wa mohoro aratarĩria, mũmbunge Sabina Wanjiru augĩte atĩ megũtigĩrĩra Nduta nĩ acoka gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mamũhĩngĩcire nĩ maikio ngono. Itura-inĩ rĩa Wĩthaga Kĩharũ nĩ kwa andũ a itũra marokaga o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Margaret Nduta na njĩra ya kũina nyĩmbo na mahoya. Ũmũthĩ mũmbunge Sabina Wanjiru akĩnyitanĩra nao na kũmahe ndeto ya mwĩhoko ya ũrĩa President William Ruto arũgamirie kũragwo kwa Nduta mũthĩ wa Kiumia. Ngwĩciria ona arĩa manyonire Friday ndathire na ngĩcere nginya president ndathire ngĩmũcaria nginya rĩrĩa athirũka Nairobi tondũ akoretwo wiki ĩyo yothe atarĩ obici ya Nairobi. Ngĩthiĩ na ngĩmũkora na ngĩmũra twĩna thĩna ta Mũrang'a na ngĩmũra itũra rĩtagwo Wĩthaga na ngĩmũtarĩria ũhoro wa Nduta na kuma hau no thimũ ahũrire na twarie nginya na PS wa diaspora na kĩngĩmwĩra na kĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ moire rĩrĩa ndwaririe bunge na mandĩka marũa. Sabina ugĩte nĩ mararanĩria na thirikari ya Vietnam nĩguo kuona kana Nduta nĩ wakirie gwetherwo kana ekũhũndũrwo bũrũri-inĩ gũcirithĩrio kuo. Atĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto ena ũhoro ũcio na nĩwe ũraũthingata ta mũciari. Nĩ mwanyita wega. Mũthenya wa ira President Ruto nĩ arerire PS Korir ethe mũndũ wa family amũhũrĩre na tũrarĩ na Korir mũthenya wa ira na President Ruto ena mũrigo nĩ ũndũ wa Nduta. Kũratuĩka atĩ Nduta acenjanĩirio mũhuko wake atekũmenya ũciarirwo ekĩre nguo ciake warĩ na ndawa cia kũrebia. No tũraigua tũkĩhinyĩrĩrio ngoro citũ tondũ Nduta ũguo umire gũkũ aumaga athi ethe greener pastures nĩgetha ahote gũteithia kĩ family yao. No ũrĩa gwathire ũkĩhĩngĩcana rĩ no mũndũ athugundire handũ akĩrora hihi Nduta akĩona no nĩ ngũmũhĩngĩca na agĩthiĩ na akĩka atĩa na agĩka ũguo na kũrĩa marĩ niĩ hakwa ndĩta mũtumia ingiuga ngoro ciao citikanahurũke. Ona kũrĩ ũguo andũ nĩ morĩtio kwĩmenyagĩrĩra gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kambuni iria ciratwara andũ mawĩra nja wa bũrũri. Andũ a bamĩrĩ ya Nduta nĩ macokeirie andũ arĩa othe mamateithĩrĩirie ngatho gũkũ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũire nakĩo. Nĩ njũĩ atĩ wewe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyohio nimo. Ona gũtuĩka thirikari kũhĩtũkĩra president nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamia kũragwo kwa Nduta torĩa igoti rĩa Vietnam rĩa mũtuĩrĩire, andũ a bamĩrĩ yake na andũ a itũra rĩrĩ maugĩte magakena makĩria coka gũkũ muoyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno Victor Kĩnuthia. Na mũbango wa SHA ũgĩtũngagia mũingĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte, mandagĩtarĩ nĩ marũrũnganĩte ĩmwe kwa ĩmwe, wabici-inĩ itiganĩte kuorota ũtebebu wa mũbango ũyũ ũrĩa maigĩte ndũramarũmbũiya amwe ao rĩu nĩ kũrĩhĩra mararĩhĩra motungata ma ũrigitani. Mandagĩtarĩ nĩ macemanĩtie na aruna ao a arigitani cikaro-inĩ cia ambunge nĩ gũtwara merekithia mao marĩa morĩtie thirikari kũhingia na kwaga ũguo mĩrũrũngano ĩno ĩtuĩke mũtugo. Makĩria riboti makĩria ĩna marĩtwa wa mohoro gwĩtwo Waithĩra wa Nduati. Mandagĩtarĩ rungu rwa kĩama gĩa KMPDU marokire kũrũrũngana magĩtetia hathara ĩrĩa maratũngio nĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA, makiuga handũ ha kũmaguna amwe ao marathiĩ na mbere na kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Maya mokĩte rĩrĩ makĩria ma kaunti 30 itamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa SHA, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ũheani wa motungata. Social Health Authority, we are delivering this petition because we have a number of doctors as we speak today that are detained in hospitals.
We have a doctor who is doing masters in obstetric and gynecology at Kenyatta National Hospital who died last week. And as doctors, he had a bill of 279,000. SHA only paid 28,000. Oho, madagitari aya ni morotete thirikari ni kiria mamugete ni ratanya kunyihia marihi ma arutwo madagitari aria mabatie kurihwo 206,000 kuringana na uiguano wa ngirimiti ya mwaka wa 2017. The money we have contributed, where will it go to? It should not go to the few pockets. So we must get the services. We must be paid as per CBA. We must be paid as per CBA. Maya magithiaga na mbere arigitani aria mari rungu rwa UHC maugite ati mugomo wao nduguthiraga watira makienda kwandikwo gya biu na marihwo taru nao makiuga mushara wao thutha wa miaka 5 ya wira wa kandarathi no wa igoto. Tunapendekeza Wizara ya Afya ikaweze kutupatia wa gratuity kwa contract ambayo tumeweza kufanya kwa muda ambao umeweza kupita katika kandarasi, na pia tunataka wakaweze kutuweka katika permanent and pensionable terms. Marihagwo nuthu ya mushara uria rihagirwo andu aria angi. Nyingi ni maretia graduate iria rihagwo mundu arikia contract hari mbeca rihagwo cia graduate, na deduction cia NSSF SHA zitikoretwo igitumwo, magakorwo matingihota gukorwo makiona utungati wa ugima wa mwiri. Mirorongano ino iria itafanirwo rungu rwa mathaa 5 kuma thibitari-ini munene wa Kenyatta, wabici cia SHA, wabici cia ministry ugima wa mwiri na gutemera bunge-ini itigete madagitari na arigitani na mwihoko wa ati mendekithia maoni mekugwira mato mekumaigua. Thingo cia thibitari itiganite ikirete okiri munene thutha wa madagitari hamwe na arigitani kururungana magitetia mubango wa marihi ma urigitani wa SHA uria marauga nduramarumbuya, na oho gutetia thirikari ni kwenda kwagarara uiguano wa ngirimiti wa mwaka wa 2017 egie marihi ma arutwo dagitari. Ngiribotera Inooro TV ndecikaro cia bunge kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Nega muno Waithera wa Nduati ni ndo riboti iyo yaku ni ngoda twambe twikirie rohani tugicokeria nego kumenyithia cia minister wa ugima wa mwiri ari mbere ya kamiti ya hamwe na andiki ya karu ministry no makiaria magicokia ciuria ciigie uria kuhana thiini wa sector ya ugima wa mwiri. Icio tucokeria nacio reke twambe twikirie. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngari hebithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Jehova ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inyore nyekiduru akadogoria maine mauroko ne ariokagia goro kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*277#. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ akiaria ari mbere ya kamiti ya Senate ya ugima wa mwiri hamwe na andiki akaru ministry-ini ino. Minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ni oritio ni bunge ino kwamba gwikirira kwandikwo kwa arigitani a UHC na ta uria marikitwa mohoro Masewadia wa Murithia ratariria arigitani a UHC makoretwo mugomo-ini magetha kwaga kana makiaga magitetia kwaga guthikiririo ni thirikari. Bonge igere rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri iria igwekinyetie mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri ya Senate ikienda ministry ya ugima wa mwiri yongerero kigina kia mwaka wa 2025 2026. Mwandiki mukaru Harry Kimtai augite rubonge rwake rurabatara ciringi bilioni 465 ende rubeto budget ya ciringi bilioni 172. Total for that program the request was that 4.276 and what was allocated, Chairman, was 12.175 million. Maseneta ya makenda minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ugutariria gitumi gia kwenda mongerero ciringi bilioni 91 riri arigitani rungu rwa UHC marathie na mbere na mururungano makenda mandiko wira na kandarathi ya gutura. How did you pay this money? Was the expectation would be, yes, there has been an agreement that this salary arrears need to be paid. This amount of salary arrears that is covering doctors working at the county, that money would be given to counties probably as conditional allocation for payment of arrears. We are talking about the existing doctors who are working, medical doctors, emanating from the CBA of 2017. So they had a backlog of their payment from 2016 to 2024. So we agreed, the government, both the national government and county government, agreed to pay the arrears of these doctors emanating from the CBA of 2016. Ministry ya ugima wa mwiri yuma na ibida irito ugutariria gitumi kia muthutukanio wa arigitani rungu rwa UHC mautura-ini na thirikari nene kuona mararuta wira umwe ende maribi mao ni ngurani. 2 of 17th May 2023 granted approval for renewal of contracts in respect of 8,571 for a period of 1 year to allow time for finalization of their absorption into permanent and pensionable terms. Bunge ya Senate yorete ministry no ogwekirira maundu mare marabinyiriria rubonge rwa urigiti ta maribi ma arigitani na kurora weru kandarathi ciao. Ona thegia wa mathina mare magumeire rubonge rwa ugima wa mwiri, ministry ya ugima wa mwiri ithiete na mbere na kuthingiriria ati ni irabatara kigina makiria niguo kwethera mathina maya kibonia. Ngiribotera Inoro TV de bunge ya bururi county-ini ya Nairobi, Jetago Mase Wadia wa Muriithi. Nega muno Masewadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara na mohoro magikuma mukirona cihanda thaa ithano hindi ya tafarira ya uge waku. Karibu sana thiini wa tafarira ino ya Inoro Rucini. Njira yothe uratwamukira nayo kana haria hothe uratwamukira, karibu sana. Icon hindi antena na ithue tafarira ino itagwo Inoro Rucini. Simon Wachira Maguna zigaithika muno na mathege wa Kabiru Wisolai odumwe na Amos Karaja wa Ndungu wi kuria Knoxville na Mashawa Amazing wi haria Gikomba kwa haria handu hetagwo Kombo Munyeri Road geithika muno nyimuri mashabiki sugu tafarira ino ya Inoro Rucini na muthuri ungi witwa Dr. Kamau Alanet odumwe na mundu ugwitwa Joka haria Githunguri Dailies. Ndira guthi haria YouTube channel itu ya
Inoro TV nigetha hutie andu maiganona nigetha no makigwe matamburitwo na ngwambire na mundu gwitwo Dani Wadu, Ngure wa Mugo, mundu gwitwo Mzee Mayai, mundu gwitwo Hosana Wakutu, twi hamwe muno. Kanamse Kanao geithika muno, uraiga twi hamwe muno, unatupenda sana, hata sisi tunakupenda sana. Kanamse Kanao gucia Kanamse Kanao gucia wandikite na QQ rubudo na waligori tarureta gwatia no ndageri kuritamuka uri wandikite na wandikite unatupenda sana na gatwikiria kahwa ka Rose ona ithuiri nitukwendete. Mundu gwitwo George Wajiko geithika muno kana George Mau kuma Atlanta Georgia. Good morning Atlanta Georgia, ndugukijariria muthuri ucio muratako gwitwo Charles Wangodu na aria ngithe mwikoragwo kururaya umageithie othe. Kauho wa Joki, good morning from Kathmandu ni kule capital city ya Nepal. Noraiga say hi to your mom etagwo Joki wa Kauho mwena wa kawaida. Ya mwisho haha nigetha njikirie kamauni ya mundu gwitwo Dominic Ng'ang'awaige kiro na Shiroka mam aria maraigarwo iro tuko sawa. Kama itana guikiria ri ndigwenda kuhana ndumiri ya macaka kuri andu eri mundu umwe gwitwo Kiroko wa Njenga ri ni shabiki witu muno wa Inoro TV na ni matigitwo ni mali wao ugwitwo Joki wa Njenga. Kiroko wa Njenga maciarirwo na andu aingi muno ngumenya Tagashimo Gitau Kamau na andu angi maciarirwo nao. Poleni sana family ya Kiroko wa Njenga, ni gutikwo ni mamu wanyu ugwitwo Joki wa Njenga ko ni hari agemwa ni andu ngumenya. Poleni sana iwege ni abayora tondu nicio kanyinge ya humbirwo na mundu othe wina marashaka yari tukimerie pole sana neguo pole sana. Yes nitwagithio ni Professor Olive Mugenda. Yes ari kuria US. Ni aratwirorera na ni arakenio ni wira uria turaruta athiite icera kidogo na ona ndekaga niko mugweta nigetha riri no arikana mutumia uria kairitu gake gakomete moshari ya KU ri getagwo riri getagwo mutumia ucio tagwo Elizabeth Washu na kairitu gake gaturite moshari kaida ka mieri agetandatu kana 8 kinta kiuguo maremetwo ni kuri habiro na magende twika harambe gukarema wa githenji na ni mwikari wa Thika Township kuri Kalifi no meguteithika ni ndi mundu kona wetikio murumu muno uteithio no ukuoneka na mwana no ekuhurukio no meguteithika kwa hinya wa Ngai one mutumia uretwo Elizabeth Washu tiga kumaka Ngai no eguka one na Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndarithome atoi muthenya no ugukia na mwana ucio no huruka na huruka no igwa ruo ena maruo meri magukwirwo ni mwari na ruo rwa kuremwo ni guthika mwari ruo ruu no rugakinya muico. Yes Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndarithome atoi. Yes consider it done. Asante, thank you Kamau. Neguo tuthie gathitini he kaundu nguthomaga o uguo kwitukira ndakora uhoro wa crypto cash cryptocurrency no ndireka research muno ndakora uria young Kenyans maratura mbeca, they are making millions na garia marathi nacio na ni mekaga ati alidi no akwire tondu alidi ya ikorwo mitandao-ini maragura ngari cigacoka igoka uko Kilimani tondu he mundu nake waigire mitandao-ini Sunday ikaraga na kamera ngari ile thia guoya akahura ruro na ngari cia tukohokeria iyo no ya Mukenya no ndacoka ndero atiri jero to iri ndukanagere orereria he umurahi ukirio tubeca reke thio kahora reke gwire njokana rua ithia ona rua rugano ru ne ngurumura kahora ndeika handu nginywa chai ndiru understand wega nie makaga tondu mundu athondekaga bia no thondeke bia muthe 100,000 rucio thie hathara ya meri one ni ndimenya guthiaga te kugwa na ni ndirenda ndanageria na ndu othe magutarageria ri wega muno ne Business Daily oro wa crypto ndeto ihaha thaka na njega muno no nderwo ihenya inene riunaga gikwa ihatha na waigwa Njoroge ni arathukumire ri ndugatengere ndugeciria Kamau ni aguthukuma niguo nderu kandikega gaciroto itoririria ndugathia raihu mwiroreri thinacara na nuthu turacokereria na magatheti. You're right.
Nurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Win big in seconds. Aviateshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Hatire ndoge kama une kuingira ngatheti-ini na tukwanjiria na ngatheti-ino ya Daily Nation. Kenya bejiga ishikado ile ciole oguo ngetha tuhote kumuramura kana tiguo oguo raiga niguo. Mr. Kihoro 50 plus ndo akona thina ndona message yaku na ngai atukinyeria ri no tukuonana. Mr. Kihoro ona ni ndiraigua ngienda tuonane twaragie. Okay. Ne udaithagia ne udaraga na ngakena 50 plus 50 plus no mwira gaidia muthiro reto gathige CEO wa Olin Sacco na ndo the Olin Sacco ginya chairman wa Olin Sacco othe magaithike na Dr. Paul Kifisho QBA balozi wa Nembo hatire ndoge tuingira ngatheti bathena ni ndiretha riri hene ngituretha no Kifisho ni PhD Dr. QBE HSC iyo genere ku independent thinker riu henenge ni ndiretha na ndakoragwo nayo riu ni ndiretha CM na nego megeicha ikuhe CM ne certified mediator. Yes, you are very right. Yeah, CM riu ni murejeta kama ukangethe HSC PKK CM PKK ni gani? Protector of the Nokerekia. we nirajiriria iyo suppliers rasi Kinuku Holdings rajiriria nirashiria kakabuni gataratia kareto Broad Based Suppliers Limited. we haya fikira gatheti ni division iratira tiriri guko bũrũri-inĩ wa Kenya ri ndawa cia kũrebia nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno narcotics production na kaigũ gũtondũ he hĩndĩ kũrarĩ na gĩkundi kũrarĩ na katero kana gĩthũngũ gĩa kuma kũrĩa Mexico gĩokĩte gĩathondeka labu na labu ĩyo yatũraga ĩthondekaga ndawa mũthemba ũretwo haha ũretwo meth kana crystal meth
iria ni dangerous na ni dawa ya kulevya ni athondekagirwo na haha na manga muhaka-ini wa Kenya na Tanzania hari unyitaniri wa thirikari ya Amerika na ya Kenya ri mikoro ni yanyitirwo September last year yes na dawa yo ri ni ndurugukira githukia tombo ndurugukira bangi ni njoru eyo na dawa yo kuratuika gutiramenyekana wega kana dawa yo ni rahuthikaga ginya guku gwitu kana irathondekagwo ithiete kana Kenya hi no kigandera kiri na kio gia guthondeka no turakirwo hatogwo Njoroge wauga githugu gike ni gia kuma kuria Mexico na ni andu oru muno matithakagwo nao acio ndagika ya kuraga mundu ni imwe na thirikari ya Amerika nyitanire na honge ingĩ nyingĩ mareka uthuthuria wa matuko maingi nginya maranyitukia kuria guthondekagirwo dawa yo iria riri yendagio muno mabũrũri-inĩ ma America Australia China ona Southeast Asia na kuratuka gikundi kiu githugu kia Mexico ni kiruru muno na gikaga maundu ta maya extortion ni gutiambia kia hinya migrant smuggling kwendia andu tari ngombo Njoroge rimwe tuciragia mundu ni gukua kuire no taringi akuirwo ngombo nakora gakumo na kuu arutaga wira na kuu akuirwo ngombo akihatwo agitwarwo na guku Mexico kana na ku Argentina na Jamaica na ithuĩ gũkũ tuciragia mundu ni akuire ringi akuirwo agitwarwo migwate na kuu na gutire thimu mundu wanyu ni athire na kuu mutikona na tene andu acio ni mekaga waganu ungi muru muno reto oil and mineral theft kuiya maguta kuiya na cuma cia goro mahiga ma goro magacoka ni mahuraga ginya biashara ya matharaita kwendia matharaita mamenya ko bururi we na haro makendia riu ni marakenyitũkirio na kuratuka undu mutumite biashara eno ithereme muno guku gwitu uhoro uyu wa Kenya gutuika ati ni kuo dawa ihetukagirio ni corruption ungumani uri ukoragwo thini wa bururi uyu ni utumite Njoroge twikore hatikaini ya maundu matari mega tariu ni turaririkania uhoro wa mwiritu watuhe uhoro wake wa Vietnam uyu utwirirwo kunyogwo kuria bururi-ini wa Vietnam ni tondu ati ni aranyitekanire na dawa ciretwo cocaine Margaret Nduta wa miaka 37 na tukwenda uhoro wake wi ngatheti-ini ino no ino turi kana nino engi ngũcia nino no tucinyitithanie ni page 6 ni tucinyitithanie ndeto icio cia dawa cia kulevya riku ratuika atiriri he mutumia umirite na ndeto ingi cirakumakania araiga ati ni mohetwo na Nduta kuria Ghana we akirekio ni undu wa ungumania Nduta ni atindikire miaka ena kuu kugutiria mbere ati Nduta kunyitwo ni undu wa dawa cia kulevya taigwe araiga atiriri na ni kwandika arandikire karatathi I know Magi Nduta wa Magi Nduta ni ndimwe and we were together in Ghana twari hamwe nake bururi-ini wa Ghana after we left they continued to track us to our homes wona hindiri atwatiganire ri no mathire na mbere guturumirira nginya gwitu mucii please she is telling the truth oi tamenyai Nduta arariama the Nigerians said they would kill our children and everyone we love if we refuse to carry drugs again andu ya Nigeria matwirire atiriri kana maugire atiriri ni mekuraga nginya ciana citu kana mundu wothe twendete twarega gukua dawa ici cia kulevya tungikaga gukua ringi koguo ni makwiteria mbere guciria please do not let her be executed woi mutigetekere Nduta oragwo she is telling the truth arariama the Nigerians never let anyone go andu a Nigeria mwana nyita na biacara-ini ino matinge kurekia taruga mahuani ni Njoroge family ya Nduta ni rareganire na miario no wa mbere ni tuguco reke tureke uyu raiga coka igwe family uri raigire when she and Nduta were arrested in Ghana hindi ria mwiritu uyu muheani wa ndeto ici manyitirwo na Nduta megana Nduta was sentenced to about 4 years Nduta ni otwirirwo kiho kia miaka 4 while this woman was acquitted because the police handling her case were corrupt na kio cio mwandikirwo randika ri akirekio tondu borithi aria matindikanaga na ciro cio ri ni andi mahaki haya ruge gicokeru family yao family raiga atiriri Nduta ndari ho Ghana na ndari ima Kenya before ona ndoi Ghana niko na kuratika atiriri Nduta arathiaga kuria mabũrũri ma Asia guthi kuruta wira wa uteithia wa nyumba house help aretetwo wira wa nyumba riu undu umwe wa hahura haha ri ni andu ya Nigeria andu ya Nigeria ni oru muno na nie ndimonaga kwanja hari arwaka ngaigwa ndethithimukwo magicemania mwitu wa Kenya ni mamwiraga atia beautiful girl
beautiful girl walking wa henderio ri akorio where are you going ukakimwira I'm going to work you walk to work ru hado akuga work mega you walk akimwira yes I'm walking and you have a boyfriend you have a husband amumu your husband is a mumu. He's a mumu. How can you be walking? You should be doing shopping. Yeah, you are married to poverty. No. Kani tukaitoka kahendererio. Gakoyana na mundu ucio. Gagacoka gakaingirio giterenge-ini kiuga kero ru waingira raini-ini rori. Kumbe mambaga kumenya nginya distance relatives. Makamenya andu a muiritu uyu, brothers, sisters, nyina, ithe, cousin, andu othe a muiritu ucio mamenywo ri. Na kerwo gakaneo ndawa gakuwe gari andu makanjia kuvueto andu ni mathuthurio na meherio guku kaigua Nigerians yaya Drigwe maratika atiriri she was forced due to the threats against her family uyo raiga atiriri Dutare commenting on Duta's case akiaria cia Dutare uyo mwandiki wa rugano ruru uyo wetagwo Father Waterspoon no thia gucerera andu me njera araiga atiriri on both occasions going to Ghana and to Vietnam she was forced koguo ni Father araiga ni Dutare ndathire Ghana kana agithie Vietnam ni kwenda kwa ngoro yake ni gufoswo tondu ona ni arutagirwo mikana nginya kuri family koguo Dutare ni ariathie Ghana na akohomia kegena no family yake ni rarega no uyo Father araiga marari nake ira njera muritu uyu riu na araubora uyu agithia gucerera andu mara na arabu ri arauga atiri ndekire uguo ni kwenda acha ti mwendia wa ndawa cia kurefia ni gufocwo nuona andu ya Nigeria atiega tukora twirore wamenyana na mu Nigeria mama kwaje inywe iretu agikuyu inywe mega they are tall dark and handsome inywe de nyimuna mugekate na ma Nigerians guku inywe makemwetaga Airbnb maikaraga na mebia take matida nyumba mendithi inywe jiguaga nyumba cio itiagaga wifi itiagaga kanywaji na itiagaga maundu ma airitu mangenda shisha na maundu macio manene wira wao ni gutumana no atonya mtoto tumago tukareherio nyumba tigo tugweta tondu ni matireheire andu acio ni mariturera hathara tari njaga guku na mokaga no moke mwegi furati kegima mari aire cia delivery na no mwegi furati kegima marihe mwaka mugima metugwere rathi ni mathuthurio andu na waigwa mamenyana na muritu mu Kenya mamba kumenya ginya andu wa othe umona hwaini ni njuri cia ikosi cirekereirio iguru umona hwaini na tunyambu tutwa matutwita gwatia to pods na riri na metawatia ma sweatpants na Crocs ugachiria niwe mwene no weciria niwe mwene thika road agigira na Crocs hwaini cikiritwo ginya na thogithi kana inyatha gituite gitonga kimwe kinene muno mokite kukuheni iretu aitu na thimu ithatu haya tume hau tuthie page 7 jigwa nere matu katabe tuthie page 7 tuthie page 3 tondu hena ndeto ciake Njoroge ndagitari urakuire ndagitari urekire atia urakuire tondu kandi ndingemurehera ndagitari waku aratigire thire wa 300 shaire ugire no irehire 30 imagine murigitani uri turoraga twathi thibitari we mwenye ndari na cover na rari specialist wa riri obstetric and gynecology kumbe Njoroge ungithie kuria Kenyatta National Hospital tigeno ya KU eno riu nene ungithie ku we medical trainee ndoriko na isaguo nikyo makinegena maturite manegenete they work tirelessly offering services for free yet they have no medical cover murwaru uratugata no imagine uratugata arwaru na ndeka ya kurwara ni imwe no rwario wera agitagira andu ange matigakue no we hindi aratubatarie tumugitire tutina mugitira let him ndagitari arakurora we murwaru wewe na cover no ndagitari we ndari na cover ikare ati yai katwakinyire ha ndagitari uri urakurigita Njoroge ndukani uranyita ri ndagitari unonaga arwaru ingi omwe muthenya arwaru amirimu itiganite ri we mwenyewe ndari na cover ndagitari ndarari na mbeca ona ndayo na cash ona ndari ona ki tondu thikiriria taigure harerwo he added that since Dr. Chacha had no salary ndari na mushara was doing locums to sustain himself and his family locums nitago to squad to faro ciana hari to squad nigetha andu manyite squad na munene wa thibitari no yake NH Orio etago Evans Kamuri ona ndangioya thimu ona ndangicokia ona ndangiaria ndangicokia undu ni kundu kuhana nona wira uria warutagwo tene slave trade slavery ya Kenyatta Hospital ni nene muno he was a resident doctor and a master student dakirihwo kiruta wira ucio wa
Njoroge mugaga slavery ni yathirire ndire yathire ri okuo wenda kuona slavery thie Kenyatta National Hospital wone uria athungu mekaga andu tene slavery. It makes no sense, Kamau, that nobody in the government will serve cares when we fall sick. Gutire mundu otindanagirira gutire mundu wikihariro dagitari arwara dagitari shemeta registrars registrars should be paid and must have a medical cover or be allowed to be seen for free at the hospital they serve. Yes. Atirire ikowe dagitari ko ure wageko dagitari warwara ri ati wakoma kuna ni ku urihe wagiro guthonde ko dagitari cio murathondekana nacio ona kinyuthi atakire ona cio dagitari cidiage cimena ati tondu murundo wanyu no arware na ni mundu mugeta guthondeka hau kari muthondeka ni ambe arihe ona ikinyuthi atakire haga kinyuthi kiria njagira atirire Kamau ona mundu wa bushira atakire haga nyama bushira ria arutagira wira atirire ndakuria ati dagitari cirore ogikue na mwe dagitari omwe ndangiguthondeka na ni bareteraga school ni arenda guthia wambe urihe tarune tawe guku twe kurihia gitangatho ona haria dagitari ona kigetha ngano ri ndiohagwo kiria ndiohagwo matamu ndiohagwo munuka na thibitari njorogereke njokera wenda kuona ukombo modern slavery thie Kenyatta National Hospital hau rugongo borithi ni maraheirwo mukana matigacika kwenja mundu athie thero aikare na njuri ciake wakorwo waingira thero wina dread ta iria cia guku no we dread ta iria cia methu methu ti dread wathi na njire o njure o nene ri wathi na o thero ri borithi ni marakanirio kwenjaga mundu ni ndarikana mundu we dread goko eta okanyeki kanyeki nyari dread kanyeki wa creative yeni no ungethie